Kare hindi uralia. To irio. Ehe. Ehe. Itu. Lafu kau. Ya jirada dulu. Okay, lagi mo muna. Kare wathũkũmĩte kana? Ya tiga hari wĩra ũrĩa tũrathiĩ. Taitũ nĩ ndareheirwo na ngĩkena twana nĩ twokire. Mwanake nĩ okire wa cira. Gũtirĩ mbara. Gũtirĩ mbara. No kũhoya tũkũhoya. Mũnyite guoko kamũhoya. Thank you nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki. Twarana na mwana ũyũ mũthamaki nĩ kĩũmbe gĩaku mũthamaki. Ũkũũria ũguo nĩ ũndũ waku Ngai. Ona rĩu arĩ haha no ũramũrũmbũria mũthamaki. Ona ndawa iria aranyua mũthamaki nĩ ũgũcirathima mũthamaki. Nĩ njũkire ũngĩtahĩkaga mũthamaki. Ndauga njũke ndĩmuone mũthamaki. Twarana nake mũthamaki. Ona gĩikaro gĩake mwathani twarane nake mwathani nĩ ũndũ waku Ngai. Tũteithie mwathani tũkire na kagoni marĩ gũkũ mwathani. Twarana na kagoni mũthamaki. Twarane na Wairimu mũthamaki. Na mũiga moko-inĩ maku mũthamaki. Ũtwarane nake nĩ ndaregana na Shaitani ũrĩa ũngĩtonya thĩinĩ wake wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu mwathani witũ. Amen. Murari wakwa ninjitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigũ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra imwe kwemwe kumagia Kajiado County kũndũ gwĩtagwo Kitengera, ĩmwe ya site-inĩ cia Promito iria tũthiĩ na mboko tũikunia wĩra ũrĩa tũthiĩ na mboko tũkĩruta. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ watũngana na Promito rita rĩa mbere, tũkũririkania atĩ wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wĩna mũciĩ na gũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria na njĩra ya gũbandi nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgĩra mũciĩ waku. Twĩkaga atĩa? Tũgwĩtagia 30% ya BQ yaku na ithuĩ tũgagũbandi 70%. Ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora. Tutanakinya hau ũguo rĩ, haha thutha ũranyona twĩna nyũmba ya rumu ithano ĩrĩa yakĩtwo nĩ Promito na ĩkarĩkĩrĩra. Ĩno nĩ nyũmba ĩmwe wa Kitengera ĩrĩa twambĩrĩirie na mũtaratara wake agĩũka akĩhingũra construction account. Ahingũra construction account tũgĩũka gũkũ Kitengera tũgĩka BQ, tweka BQ tũkĩmũrekĩra 30% na tũkĩmũbandi 70%. Ici ingĩ arĩhage o kahora o kahora. Rĩu wĩrorere ũthaka wa mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra na ũgathakara wega. Ũngĩambĩrĩria wone kwĩna landscaping twambĩrĩirie na ĩgathakara na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ tũmwĩkĩrĩre kabro mwena ũrĩa nĩ kũndũ gũthakarĩte. Nĩ tũmwĩkĩrĩre rũthingo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩaga gĩake nĩ kĩirige. Na nyũmba yake ya 5 bedroom house nĩ ĩrĩkĩte nĩyo na nĩ njũĩ nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona atĩ nĩ kũndũ tũrutĩire wĩra na njĩra njega. Can you imagine? Ũyũ no mũndũ wokire gwa Promito na akĩambĩrĩria mũtaratara ũrĩa njikaraga ngĩkũririkanagia haha. Atũrabatara kũhingũra construction account, ũgoka angĩkorwo wĩna kĩea, tweka BQ ya nyũmba ĩrĩa ũrenda. BQ nĩ kuuga atĩ BQ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna, tũgagwĩtia 30%. Twagwĩtia 30% na tũgagũbandi 70%. Ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Kwa mũhiano mũndũ ũrĩa twakire nyũmba ĩno ndarĩ bũrũri witũ wa Kenya, hatirĩ handũ maragianaga na mabundi, hatirĩ handũ aretagio thimiti. Wĩra wake nĩ gũikara akĩrĩhaga Promito nake mũciĩ wake already nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo kĩririkĩrĩra. Onawe no ũtuĩke wa kwĩgwatĩra mũciĩ mwaka-inĩ wa 2026 na ũkorwo wĩna gwaku kũndũ ngĩta gwaku. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩea, nĩkĩo ngwĩre atĩ twĩna good news atĩ ithuĩ Promito tũrakwĩra atĩ twĩna product njerũ ĩtagwo buy and build. Buy and build nĩ kuuga atĩ we ũrathiĩ ũgetha kĩea gĩa kũndũ kũrĩa ũngĩenda gũikara, mũkaiguithania na mwene, mũngĩhũthĩra mbeca cigana ũna, ũgoka gwa Promito ũgacagũra nyũmba ĩrĩa ũngĩenda tũgwakĩre. Kĩea na nyũmba tũkanyitithania, twanyitithania tũgagwĩtia 30% o toguo ũngĩ na 70% ũgagũbandi ũrĩhage oro kahora. Wĩ hau na ndwakĩte mũciĩ, no ũkorirwo ndũrenda. Wĩ hau na ndwakĩte nyũmba cia gũkomborithia, no ũkorirwo ndũrenda. Wĩ hau na ndũrĩ ũrairiga kĩea gĩaku, wĩ hau na ndũrĩ ũraka mũciĩ waku, no ũkorirwo ndũrenda. Mũtaratara no ũyũ, woe namba ĩno ya thimũ 0729
506 uhingure construction account. Wahingura construction account tuke site yaku twambirie mutaratara twire nyumba yaku ire uraturengi huthira mbeca cigana ona twambirie gugwakira onawe urihage oro kahora. Imwe ya maundu maria mangi tungikorwo twikirira muthenya umuthi rora muci uyu ni urikite riu mwene no aingire onawe yaku niyo next. Thank you. Ndakugeithia murori wako wachoka kunyita ogeni thini wa tabarito ya muthenya umuthi ni meko wako ni thina mbako kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njito Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigũ na ngacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya. Ni wega ngurikane tafari no rugamirwo ni andu metagwo Promito ni wira wao guteithĩrĩria we gukorwo kigera na mucii aikore ndo watungane thuritire mbere ni wega ngutarie Promito marutaga wira na njira hana atia ati Promito wira wao ni guka kwĩ ithenya riria rikurituhĩire kana makuhuthirie mũrigo waku wa gwaka ngutaririe oro ringi oro kahora aikore wina kieya na itanya rĩaku ni itha gwaka mucii gwaka nyumba cia gukomborithia ona kana gwaka nyumba oro yothe Promito hau niho mokagira thini wa utoro waku makwira atiriri aikore wina idea ya kiwenda gwaka kana ni nyumba ona kana ni nyumba cia gukomborithia uke gwitu woka gwitu wina mbeca kana utari maundu mau meri wina mbeca kana utari no ugikota ina mbeca ugikagwa Promito ukaga wa mbere ukahingura kindu gitagwo construction account ejira ya gutunyithania hamwe nawe wahingura construction account ugatura wenda gwaka nyumba ihana atia aikoni miwi kana ringi ni guthura design ria twina cio twaikuro thure imwe no aikondu ri tugaigucorera nyumba kuringana rawe urenda twarikia gucorera tugeka mathabu nawe ati nyumba iyo ingihuthira mbeca cigana o ni thutha wa guthie gwaku site visit tukona ati nyumba iyo urenda yako handu hana irorwo kana uiganire material kuria tungiruta ciothe twacokaniriria tweka kindu gitagwo bill of quantities ati nyumba yaku ingihuthira mbeca cigana ona twamenya ingihuthira mbeca cigana ona twakwira urute 30% ya mbeca icio na ithio tugagufandi 70% na tuka ku implement ra project iyo uturihage oro kahora i 70% ska distribute uturihage o kahora nginya hindi ukarikie nigetha muci utuike waku we wothe iyo ni njira imwe aikorwe hau na nduri na kea aikore hu na nduri na kea na ndu tigito na thutha tuna product jeru tukwambirita go buy and build ni kuga ati no tukugure kea na tugwakire at the same time ugwika atia uguthi wetha kieya mwari na mwene kieya muiguithanie mukwendania mbeca cigana ona ucoke ukigwa Promito ukagwa Promito usagure ndenda gwaka nyumba ino tugakugurira kieya kiria na tukaithania mbeca ciaku ciothe cia nyumba twagwitia 30% icingi 70% urihage oro kahora o ta mundu uria wina kieya nigetha uhote gukorwo gika uguo itikira kuya thimu nigetha wambirie thabari yaku ya kugira na mucii kwetukira 0729506506 nigetha wambirie thabari yaku ya kugira na mucii tugwakire mucii wikarage gwaku uturihage oro kahora na no wake nyumba cia ukomborithia no wakire muciari waku no wirige kia giaku macio mothe no guteithĩrĩria mundu wothe uratwirorera ati ne kugia na mweke wa kwigira na gwake mucii twakunyita ogeni thiini wa tabarito ya muthenya muthi twina ageni meguku na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki Mr. Jimmy Kagoni. How are you, Jimmy? Very fine. Yes. Asante sana. Na thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ngugi wa Karanja na mbegeithie eroreri witũ othe kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe maikaraga kũrĩa mwena wa Australia, New Zealand, Singapore. Singapore nĩ tuĩkĩte popular mũno. Singapore nĩ tuĩkĩte very popular. Arĩa othe marĩ kũrĩa mwena wa America, Mexico, Canada, andũ Scotland mauga tũtimagwetaga.
andå arä makoragwo kårä El Salvador kå El Salvador wacaåndita mbondo El Salvador wahituka America na mbere El Salvador turi customer by the way. Okay. There's one lady witagwo Jerry karaga kwanjiraga ati ni huthu akorwo nowe tu mu Kenya uri karaga bũrũri ũcio wa El Salvador. Bũrũri ũcio wĩtagwo El Salvador ũkũhetũka America iwe mbere actually mokaga ũgĩthiĩ kono nginya ũgerere America. No most of us we America nĩ kuo mũico aca nĩ kũrĩ gĩndũ kĩũrĩo nĩ mũndũ ta Tosh Tosh ararĩ Haiti kũrĩa Haiti gũtindĩkana na andũ a mbara anjĩraga kũrĩa atĩ makĩhĩtũkĩrio kũrĩa ekinaĩ marĩ tutega-inĩ tũrĩa tũramakua gũkũndũ nginyagia ndege ĩtangĩhĩtũka amenyire arĩ muoyo acio nĩ ũgathiĩ ũgatiga wegaya ũgĩthiĩ na tondũ no njage gũcoka atĩ bũrũri kũrĩa nĩ mũritũ nĩ thitima bũrũri mũritũ mũno so andũ arĩa othe marĩ gũkũ thĩinĩ wa Africa gũkũ Kenya andũ matũra-inĩ mothe kaunti citũ ciothe cia 47 ngwenda gũkũrehera ngeithi nyingĩ mũno by the way ngwenda kũmũgeithia na ngũrehere ngeithi cia customers aitũ na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra project managers aitũ andũ megwĩtwo account managers aitũ andũ megwĩtwo finance team QSs architects group yothe andũ arĩa tũrutaga wĩra ndĩmũkũrehere ngeithi ciao mũno na nĩ tũgĩkenaga mũno nginya nĩ kũnyitanĩra na nĩ ũndũ wa nginyagia customer arĩa tũnyitanĩire nao na arĩa tũrarutithania nao wĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũnjuria kĩngũra no tũragĩaka no tũraka no tũrahingũra masaiti merũ kũrĩ kũndũ tũhingũrĩte masaiti merũ mbura nĩ ĩratũmĩte tũthiĩ slow kidogo gwĩ kũndũ tũthiĩte minimal works mbura ĩrakorwo ĩhana ndiũ kana we nĩ ũrĩa ũrahingĩrĩrio nĩ mbura mbura nĩ ĩrahingĩrĩire hwaĩ ndarĩ Nairobi nĩ gwakinya hĩndĩ ũkaigua na mũndũ nĩ araraja tũrarara mũno nĩ mbura ona hena mũciĩ ũtainũkia thikũ ithatũ ũraiga nĩ maĩ rĩu aranjũragia nĩguo ngamera gũkũ Nairobi mbura nĩ nene mũno mbura nĩ nene mũno ona ndarĩga kũrara maĩ-inĩ ona wacirerĩgĩte kũrara nja nĩ ũndũ wa mbura ĩgakorwo nĩ wĩrĩga kũinũka kaũrare maĩ-inĩ ngeithi nyingĩ mũno njoke ngũrehere ngatho cia mwanya kuri Mary kuri kuma kuri Mary na family yao nĩ manjirĩte tũcokie ngatho na njĩra nene mũno kũrĩ na tabarĩra ĩno ya Ngũrũ wa Karanja so far nĩ mahetwo nĩ andũ matiganĩte kĩndũ makĩria ya ciringi 500 and I want to believe kũrĩ o angĩ still megũthiĩ na mbere na kũmahe Mary mũndũ ũtangĩkorwo akĩmenya no tũraria ũhoro wake Mary nĩ mũirĩtu ũrĩa tũrĩgĩte kũreha wĩna thĩna wa kidneys na kiuka na gĩtarĩria gathĩna gake na rũgendo rwake rwarĩte higo ciake na ũrĩa akoretwo athondeketwo na nĩ arendwo mirioni 14 so mbere rĩrĩa twaririe ũhoro ũcio nĩ andũ mamũhete kĩndũ around 4 million na nĩonete rĩu rita rĩrĩ tũrekire nĩ aheirwo nĩ 500 ndenda kũringĩra na ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa mamũtũmĩire direct kũrĩ andũ matũma ciringi 5,000 kũrĩ matũma ciringi 10,000 kũrĩ matũma 1,500 na we ũtatũmĩte ona rĩu ndũhingĩrĩirie no mũteithĩrĩrie tondũ nĩ wega tugaga harĩ ona no gũtũgirwo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo nĩ Mary twamenya na agoka please tĩkĩra kũnyitanĩra nake tondũ higo iria twĩnacio ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩhaga for free no ũngĩrwo mũthĩ wambĩrĩrie gwĩka dialysis it's very expensive very expensive so nĩ twamũcelebrataga mũthenya wa World's Kidneys Day na nĩ anjĩrĩte ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ eroreri aku nĩ thank you very much na ndũgirĩtio gũthiĩ na mbere na gũtũma tondũ tũrakinyia mbeca iria tũrakĩenda yeah right yes cia gũkĩone irathimo ciumaga kũ by the way irathimo ciumaga kũ nĩ mũtumia kuma kũrĩa Netherlands wakwĩrire wanyitanĩire nyũmba ĩrĩa wakagĩra mũthuri na gũkũ Kenya nake maũndũ make makĩhingũka ona hena mũtumia ũngĩ ũrahũrire this week aranjĩra atĩrĩrĩ hena nyumba kana hena mwanake twakire na gũkwĩta Mwangi nyumba atwamwakĩra rĩ akiuga mwaka wake nĩ wakwamĩte akiuga hihi nĩ kwenda gũ-support mwanake ũcio nĩgetha mwaka wake ũkwamũke anjĩra arĩkio niĩ ndarĩkirie
ndamuria ati ko tanginde kodra voice note ka nditwarira kagoni igwe is a testimony ati aheana nake Ngai akimuhingurira mirango bethe kwi mirango hinguragwo na kuhingura ya urio wakunyitanite na wacio urahingurira miri ni undu wa kidney no nae we ni wira uretha naguo ino kwi maundu makomo mohanite na ni tukwenda gucokia ngatho muno tondu taru uyu angihikania no ohore uyu ni bakirigite gugitaro ria riko we ndi urahitia muno ndi urahitia uru muno hera jamu maigite gugitaro ni mama we na kimero ria agenda maike yes thank you so naturagia kirando kundu na kundu na nĩndaigua na rĩu thingi ũkĩmaririkania ũhoro wa buy and build wahingũra construction account ĩkorwo na kia nĩtũgũteithĩrĩria kũgũra kia na gwaka ĩni atĩ hi mũndũ angĩkorwo ũrĩ ũngĩkĩenda rĩu maũndũ mothe nĩ mahingũre rĩu angĩkorwo nĩ ũrerwo nĩ ũkũgũrĩrwo nĩ ũkũhingũrĩrwo no ũgũrĩrwo kia na wakĩrwo wanjirie rĩu thĩinĩ wa kĩhiko kũnyitirwo no ta kuhitirwo uthĩnjĩrwo we wĩra waku no kũrĩa so as easy as that yes but of course tukina mũndũ gwĩtwo Wachira haha ũmũthĩ mena Eric utiagenio na twĩrĩga kũmatwara magatarwo na nĩmegwĩtĩra feedback ĩrĩa kĩhana maitwĩra mamu wao hana atĩa nigetha hitu kimenya kana tugukimwona na arathi na mbere gũthondeka na wakaritu nĩ ekwendwo nake athione mwari nyanjĩte no ende ena bata munene muno ena bata munene muno ningĩ nĩ maũndũ bara nĩ ciathire taito nĩ onekire we ndũĩ ũrĩa wekire we nĩ wekire wega mũno Wachira gũka na taito kana ona maũndũ make nĩ mekũhingũka niĩ ndirĩ na nganja ma Wachira rĩ Wachira nĩ mekũhingũka na gucie ma Kariuki wao of course na Kariuki definitely yes tugeithio nĩ Wachira Wachira ndũgĩtũgeithie viewers wetu kutoka pande zote za dunia na wasalimia. Naitwa Anthony Wachira Kariuki. Okay. Kariuki. Na wasalimia mimi naitwa Eric Kariuki. Julia atiriri. Uigeta wa Anthony Wachira wa Kariuki na kiwe reta Anthony Kariuki. Unwe hafanyu. Kana hauda baba yako anaitwa Kariuki? Kariuki ndiye baba yako. Na yeye alikuwa na brother anaitwa kuna brother mwenye amenenyo kwao. Wicha ni uriokoraga riri mundu etagwo Maina we atwitwo mundu etagwo Maina no na ithe nake etagwo Maina. Okay. Tawitri murata witu muno utwirolagira wetagwo Charles Maina. Charles Maina. Anjirie kugeithia muno. Okay. Koragwo mwana wa Ruiru uri wa biashara to Charles Maina. Ndona uria manyita ni maitwo ni manyitana ni kwanyu we mwari na kiria mwakona andu ingia gutua that's nice mundu uri utari haha ni macharia no ni tondu ari wira kure mwana wa Uganda nitiguo kore twari mwana kure no hi ni megwitira mama hana atia na arathi na mbere atia muthondekere hana atia uguo twatigiririe ni arathi gwikwo a second biopsy he kindu menda akorora benda yake yari na ruo muno so far bado hajafanywa biopsy. Kuna vitu zinatakikana hospitali hiyo ya kufanya biopsy hiyo gun inaitwa automatic biopsy gun. So hiyo tuliambiwa tunafaa kununue juu tukiendelea kungoja time bado inaendelea kusonga, so nafaa kununua hiyo, na kuna madawa zingine bado niliandikiwa na daktari nafaa kumnunulia nizilete pamoja na hiyo gun, alafu sasa ndio wampeleke. Lakini sasa hii anaendelea vizuri, isipokuwa tu ni hiyo tumbo inamsumbua tumbo na huko chini, akienda saa hii haja kidogo anaumwa sana. So nilitumwa na daktari nimbaie hizo dawa na hiyo gun ndio waanze sasa hiyo process ya biopsy. Hiyo automatic gun inatoka pesa ngapi? Around 3,000. Okay. Lakini anaongea, anakula, anaongea uchungu tu ndio mingi. Ndio mingi.
Okay. Saizi pia wanatibu nini ingine? Sasa hiyo wanatibu bado kifua. Hii kifua yenye alikuwa anatolewa maji ameshaekwa dawa ya kuzuia maji sirudi tena kwa hiyo kifua. So anafaa pia ende tena kupigwa picha waangalie kama maji imepotea kabisa hiyo side ya chest. Kulikuwa na maji. Kulikuwa na maji. Na wakaidrain. Sasa hiyo nimewekea dawa ya kuzuia hiyo maji sirudi tena. So hiyo dawa wanafaa sasa after siku kama 3 waende tena apigwe picha. Amekuwa kwa hospital for how long so far? Now it's almost 3 months. Nenda kuisha mwezi 3. 3 months since. Yeah. Ile time mlimpeleka hospitali. Okay. Ushaiambiwa bili imefika wapi saizi? Sijaiambiwa. Ni ile tu ya kwanza. Ile ya kwanza tu. Okay. Lakini bado anaendelea kutibiwa. Bado anaendelea kutibiwa. Riu fragile mundu ngiko hini hende araigua ria mbere no wega menye uyu ni wacire niwe first born kwi mundu hihi tutikwenda kwa si mundu othe niwe uyu ni wacire niwe first born ya Wairimu wa nyina wa Karitu no niwe last born Eriki wa Wairimu na he mwanake umwe wa ucio turauga wi Uganda wira na Wairimu ni akoretwo ari murwaru since December akoretwo thibitari kure Kenyatta National Kenyatta Referral and Teaching. Wetagwo ni referral and teaching, ni teaching and referral. Kuria Kenyatta ene Aroiro. Na ni ikoretwo githondekwo. Cause wacira riu mena Eric nio maikoretwo makimurora muno kumutungata. Wa mahotora thibitari. Mundu agicoka na huthania kuona karugano kauria gakoretwo kahana. Na ni better ni athondeketwo Eldoret sindio wacira ni athondeketwo Eldoret rĩngĩ mbere na akĩhona no rĩu acokara kona thĩna rĩu thĩna ũrĩa tũratarĩrio mwerũ rĩ ni wacira rĩ ni atĩ nda yake rĩ nĩ ĩkoretwo na ruo mũno na nĩo marenda kũmenya ruo rũu rũrarehwo nĩkĩ. I think the doctor nĩ ararecommendete athiĩ kũ biopsy nĩgetha mathiĩ marore kama ile zile cells za cancer zilikuwa huku kama ndizo zinaweza kuwa labda ndizo zinafanya aumie au zinaweza kuwa zimeteremka huku chini ngusha niguo wacira arauga ndio nyate ũngĩ wacira ũngĩenda hihi kũmenyithia ona maybe juria atiriri ndigwa kigweta horo wigie kwina kangani abatie kugura kai tutaheanagwo thibitari zinapeanangwa lakini saa hii zimeisha. Unajua hiyo process ya biopsy watu wengi sana huko Kirio wanafanywa na SHA. So SHA ikichelewa kulipa pesa za hizo zenye wametumia kununua vitu inabidi usi wangoje, hawezi toa pesa zao wanunue. So inabidi watu wa mgonjwa kama unaweza nunua ama kama unaweza ngoja. Sikirega tubajuri ugo Jimmy Nitore. I know what Jimmy maratwirorera haha and it's a concern no riu thibitari citoka kimenya andu mapia kwibanga tondu eko riu no na riu wiritwo gutikiri dawa na wiwa ginya kanyamo kau ni ukwirwo wigurire riu na challenge ikiri oroho but eno ndungi utatwirite kuna hospitali hospitali ni hiyo tu madawa na familia ni mwangalie hayanze kushughulikiwa ni jugaga atiri Jimmy ni wega ri mundu e moko-ini ma thibitari ni mo mega muno gukire mucii torona ndagitari mekota kumshughulikira na mahote kumuthondeka na njira njega no ndigwa Kariuki kuna kitu ungetaka kusema? Kuna documents tunafaa nachukua huko hospitali alikuwa amefanyiwa hiyo mastectomy. So hizo documents ndo zinatakikana pia ndio waweze kufanywa biopsy. Mumetumana already? So tulikuwa tunataka masha zichukue but sasa yako Kampala so itabidi sisi ndo tumejipeleka. At least mmoja wao aende achukue kuja nazo ziende hospitali. Okay. Gakari no ratwa. To uitengera. Gari yangu ilichukuliwa na mtu. Hiyo gari yangu ilichukuliwa, nilikuwa nalipanga loan. Nilikuwa nimechukua hiyo gari na loan kwa bank. So mama alikuwa mgonjwa for a while. So after alikuwa mgonjwa like 3 years ago
tulichangia pesa ya kumshughulikia hospitali na watu Harambee. So pesa kidogo zikabaki, watu wakasema kama naweza chukua gari ya loan mahali watu wanisaidie, nilikuwa naweza kushughulikia mama na familia. So watu walichangia, nikaenda nikachukua gari kwa bank inaitwa LLC Microfinance. So nilienda kwa yard, I had 300,000. Nikaenda kwa yard Kiambu Road, showroom inaitwa Kaman. Nikaenda nikatafuta gari Suzuki Swift, nikapata, nikadeposit 300. Gari ilikuwa inatoka 890,000. So nilikuwa na 300, wakaniambia labda wanitafutie Microfinance ndio waniongeze hizo pesa zingine. So nikatafuta Microfinance, nikapata hiyo LLC kwa hapa Westlands, West Park Towers. Nikaenda nikaongea na wao, wakakubali kunikopesha pesa. So walikuja direct kwa yard, wakaongea, wakasikiza na pesa nimebakisha, wakanilipia. Wanilipia 609,000 hiyo Microfinance. So tukasaini hizo agreement. Nilikuwa nafaa kumaliza kulipa within 2 years. Kila mwezi nilikuwa nalipa 37,500. So nikaanza safari kwa 2023 hapo mwezi August. Nikaanza kulipa, nikakuwa nikilipa na challenges tu juu bado ya mom, home, familia, nikakuwa nikilipa. Nilikuwa nafaa kumaliza last year mwezi wa 8. So kufika last year mwezi wa 8 nikakuwa niko na arrears za 120,000. Nikang'ang'ana bank, nikajaribu kuongea na wao, wakanisikiliza, nikaendelea kujua, alikuwa anajua nashughulikia bado mama mgonjwa. So bank tukajua na sasa na rafiki mwingine wa dad hapo hiyo last year. Sasa wamekuwa wakifanya na dad kazi huko Eldoret. Alikuwa na lori zake, dad alikuwa anamtengenezea, alafu akatoka huko akaenda UK. So tukajua na dad hadi ndo aliniintroduce kwake, akaniambia huyu mnaweza kwa marafiki, anaweza kusaidia hadi uende kazi UK. So tukakuwa marafiki, tukajua na hivyo kwa simu, tukaenda sasa tukijuana urafiki. Akakuwa sasa kumbe yeye analetanga gari Kenya, ana-import gari kutoka UK, analeta Kenya, anauza. So after sasa kunijua, akaona anaweza ni trust, akakuwa sasa mimi ndo anatumia hizo gari. Anatuma gari, namtengenezea kama ni cleaning, engine, chini, alafu naenda nampelekea kwa yard yenyewe ana prefer. So mimi nikakuwa namshughulikia, tukakuwa na trust. Sasa nikaanza kumuelezea shida zangu, sasa tumekuwa marafiki, namuelezea mambo napitia, hii kazi yetu ya taxi venye iko na challenges hivi na hivi na hivi. Niko na mom, niko na bado home, familia, nyumba nini. Tukajuana, tukakuwa marafiki, akaniambia ina shida, wewe tutajua venye nitakusaidia. So ilifika mahali nikakuwa sasa bank zile arrears wakakuwa sasa wanataka nizilipe zote. So nikamu-approach juu tulikuwa tushajuana, nimemfanyia kazi kwanza hii period yote ya November. Nimekuwa nikimfanyia kazi zake za gari, nikampelekea showroom, kunituma, ananituma. So ikafika mahali nikamuelezea shida zangu, nikamwambia nilikuwa nishamuelezea. So ni ile sasa kumbrief mali imefikia, gari imefika, nahitaji pesa kulipa kwa bank, na mama bado ni mgonjwa, anafaa kutibiwa. So aliniambia usijali, mimi nitakulipia gari juu nimekutrust na umenifanyia kazi, gari sikushtue. So kenye utafanya, utanipatia namba ya manager tuongee naye ndo nisikie pesa yenyewe unadaiwa. So mimi nilimpatia namba, wakaongea na manager wa bank, wakaongea, akasikiza nasi kwenye atalipa hiyo gari. Nilikuwa nadaiwa 120,000. So ile siku aliagree ya kulipa. Watu wa bank, manager kanipigia, kaniambia hii gari ule mwenye ulisema atalipa alikuwa amesema atalipa hii siku na hajalipa. So si itabidi tunakujia gari. Nikamwambia usikujie gari, acha nimpigie. Kumpigia akasema atalipa. Hakulipa. Juu mimi napeleka chakula airport. Hiyo siku ndio ilikujiwa hiyo na sana napeleka chakula. Nikakujiwa na watu wa auction, nikaenda ikafungiwa. So nikampigia, nikamwambia gari imechukuliwa na ulikuwa umeagree utalipa siku fulani. Kaniambia wewe haina shida, hiyo gari nailipa. Wewe usishtuke, wewe endelea tu kufanya. Juu kuna kazi alikuwa ananituma, wewe endelea kufanya kazi, gari naishughulikia.
So ikafika mahali sasa siku ya kulipa gari, akaniambia hiyo gari nailipa, lakini juu mimi siko around, kuna sister yangu kwa Nakuru. Huyo sister yake nilikuwa nimedeliver gari kwake hizi za Nakuru, ananiambia ni deliver naenda na drop. So tulikuwa tushajua na hivyo juu ya kudrop. So akaniambia huyo sister yangu, mimi nitakupatia pesa, lakini juu mimi siko around Kenya, sitajua venye una monitor na venye unalipa pesa, nitakupatia namba ya sister yangu ukoona deal na yeye. Nikamwambia mimi sina shida. Kaniambia hadi pesa yeye ndo ndamtumia akulipie juu mimi niko UK. Nikamwambia haina shida. So hiyo siku ananitumanga, naenda nalipa gari, anatumia sister yake analipa gari 120,000. Gari sasa juu imeshikwa na auctioneers, kuna extra charges zinaongezewa wangu hapo. Zinakuja total inakuja 120 ya gari na kuna kuja na zingine juu, total inakuja 160,000. So anasema atazilipa zote. Sitaki anatumia pesa analipa, naenda nachukua gari kwa yard. Sasa after nimelipa kila kitu, nimetoa gari kwa yard, ule Vincent ananipigia, huyo mwenye nimelipia. Ananiambia hiyo gari nimekulipia, lakini kuna agreement tunafaa kuandikiana juu sasa nakutoa stadi na hizo pesa zangu zenye nimekulipia. Nikamwambia mimi sina shida na pesa juu kuna mali naenda niko tu huku, hakuna mali naweza enda, pesa ndakulipa. Akaniambia hapana, hiyo pesa zangu naona juu watu wengi wameninyang'anya huko Kenya, mimi naona hizo pesa zangu haziko safe. Nikamwambia ziko safe aje? Akaniambia lakini wacha tutaongea hiyo mambo. So hiyo period ya November ikikaribia kuisha. So December mama kaletwa sasa akiwa mgonjwa kutoka Eldoret akikuja kwangu. Alikuwa mgonjwa sana. So alikuwa anafaa kwenda hospitali. So nikampigia juu alikuwa anajua kila kitu. Nikampigia nikamwambia nimeletewa mama na kwa nini. Baadaye nikamtumia video za mama. Nikamwambia mama anaumwa usiku na sina pesa za kumpeleka hospitali. Kama unaweza niongezea pesa kwa ile 160 niongezee 40,000. Nipeleke mama hospitali na nishughulikie gari. Juu gari ilikuwa imekaa 2 years, badilisha miguu. Nimekuwa tu nikifanya na hizo. Betri yangu bado ilikuwa inasumbua. Nikamwambia kama unaweza nisaidia ndio ikuwe rahisi kukulipa, unitengenezee gari uniweke tu miguu, kabetri na zingine nishughulikie mama hospitali. Akaniambia ina shida, nitakupatia hizo pesa zote. Na juu unahitaji pesa ya kushughulikia mama na hiyo gari ndio hata uweze kunilipa. Akaniambia sasa ndo nikuongezee hiyo 40,000, itabidi umenichinjia logbook kwa jina yangu. Lakini si mimi, utachinjia kwa sister yangu Sandra, ukimaliza kumlipa wewe atakurudishia logbook. Mimi nikamwambia mimi sina shida, juu niko nahitaji pesa sana juu mama ni mgonjwa. Na logbook mimi siitumii saa hii, mimi sina shida. So hapo ndo ananiambia ngawe fanya venye utafanya juu chini ubadilishe ile logbook. Ukibadilisha mimi ndakupatia pesa ushughulikie mama yako na hizo vitu zimebaki. So mimi following day juu mama alikuwa mgonjwa sana, following day kwanza napelekanga mama clinic hapo Equity Afya. Ananiambia nimpeleke juu anakuwa mgonjwa, na mtumianga video mama akiumwa sana. Ananiambia mpeleke angalie hiyo tumbo. Kumpeleka anajiunga vizuri, sina pesa. So si mama anatibiwa kila kitu. Masaa ya pesa tunampigia, tunakongadi na Eric. Nampigia naambia mama ametibiwa na kunahitaji kiasi fulani ya pesa. Anatuambia sasa yeye ana pesa, tujue venye tutafanya. So hiyo siku hata Equity Afya inabidi ndio wanatuambia tuendeni na mama, jua naonanga mama kwa in critical condition, wanatuandikia barua tuende tumpeleke referral. Hizo pesa walikuwa wamemtibu, wanatuambia tu tuende juu tunakanga huko hadi usiku. So hii siku nyingine naenda nambadilishia logbook. Juu ananiambia ngaja nipea pesa juu sijambadilishia logbook. So following day naendanga inafunga date 28, naendanga direct kwa NTSA. Naenda nabadilishia sister yake logbook. Jioni nampigia namwambia nitumie zile pesa kwa usiku hivi. Ananiambia siwezi kupatia pesa zingine juu zile za kwanza ulinipea. Namwambia si tuli agree, niambia utanikopesha pesa kubadilisha logbook. Anasema hapana, siwezi kupatia pesa zingine na hizo za kwanza hujalipa. So mimi hapo naachana naye, naanza kutafuta miezi zingine.
Haya, pia babake anakwanga UK. Pia babake amekuwa tumejuana, amekuwa kinituma pia yeye. Pia analetanga gari, tumekuwa tukifanya kazi na yeye. Ananituma. So nikapigia babake asubuhi, nikamwelezea story, nikamwambia vile tulikuwa tumeagiri hivi na nipeleke mama hospitali na sasa yeye amesema hizi ni pesa zingine. So babake ananiambianga, wewe maybe ana pesa zingine, wewe tafuta venye utafanya upeleke mama hospitali. So mimi naenda na kwa ule mtu mimi ubebe chakula, namuelezea story, kila kitu namuelezea. Ananiambia juu yendo nilikuwa approach wa kwanza nilipia hiyo gari kwa bank 120 na alikuwa amepromise kunilipia ni ile tu, alikuwa anangoja pesa zake zifike. So ananiambia mimi nitakukopesha pesa juu najua shida unapitia. Sasa utakuwa kuanzia next year, juu ilikuwa December, kuanzia next year utakuwa unanibebea food hadi hizo pesa zifike. So huyu ananikopesha pesa za kupeleka mama hospitali na za kutengeneza gari kidogo. So natoka hapo nakuja direct kama tumepeleka mama hospitali, mama anaanza kutibiwa. So nakabila kuongea na ule mtu ule huo Vincent. So baadaye anakujanga ananipigia, ananiambia unasaidika. Namwambia mimi nilisaidika. Juu nilikuwa nimemuelezea kila, alikuwa anajua story zangu hadi za kupeleka chakula. Yaani tulikuwa marafiki ile. Kamuelezea nilienda kwa pale mimi upeleka food, akanikopesha pesa. So ananiambianga iko sawa. Namwambia juu sasa nashughulikia mama na nimekopa huu pesa, nipatie hadi miezi 2. Niko nimelipa huu chakula ndo nianze kukulipa pesa zako 160. Ananiambia ina shida, wewe shughulikia mama, pesa zangu utanilipa. So mimi naendelea na shughuli. Lakini sasa alikuwa ananipigia akiniambia kwani pesa hadi huwezi pata hadi 1000 ujaribu kunirushia. Namwambia sikukataa, lakini kuna venye nashughulikia mama, alafu masaa mingi siingii kazi. Juu nikiamka asubuhi nifanye kazi kidogo, nipeleke chakula, nikitoka kwa chakula naenda direct hadi hospitali. Hizo pesa bado naweka mafuta, yani siko stable vizuri venye naweza kulipa. Lakini nikimaliza chakula naweza kopa huo chakula nikulipa pesa zako sasa zikiwa zote. Akaniambia ina shida, lakini alikuwa ananipigia na nitusi bado. Nikimwambia sina pesa zake ananiambia, nikimwambia story ya mama ananiambia mama, huo si mama yangu, ni mama yako. Na hadi akikufa mimi sijali. So mimi pesa zangu lazima unirudishie. So hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. So nikasema ndamweka kwanza aside, kwanza nishughulikie mama. So alikuwa anakasirika juu mara mingi alikuwa ananipigia sishiki simu zake. Sasa late. Na mimi namwambia so the long and short of it ni gari alichukua. Gari sasa alikuja. Sasa hauko na gari? Sasa hii sina gari. Okay. It was last wiki, hii Sunday imepita. Sunday kama 2 imepita. Okay. Udeshiria tiri ona tutaguthie beyond those details ishikire. Ore washira arenda kugari na tenda na gari. Ona kiri ndingimuria atirire Jimmy ri. Ori gari ni umugarurire. Kugo niwe mwene kana. Gari ndwe orenda igwa ri na arahutirie ri. Amugaruragira nigetha akimwonia assurance ati ni mbeca cia kujingiora nacio. Ego cia ndare na mundu ungimutara. Ari mandu ni mandikanagira. Oya ni kwandikanira ti mugarurire. Uri amwirire migarure nigetha ni nditekagira gukuriha. Uguri na mathie kuri uri ugate ta ngari iri yao. Ni yao. Nikuo thaici kuringana na kuria ni ya mundu ucio. Ni ya mundu uria. No igo ni kumutrick, amutriki ande kogo. Gukiupi watho hi ni guteithiriria mundu gwitwo Wachira no wego no Wachira akigweta tondu kure maambiria kumuhe mawira sure yes tafadhali mahata kuona Wachira ateguka necirie ni Wachira utai na interest ya kuruta wira kurathia ke makimenya riu kwa ndagika ini no Wachira ari na gathina ga nginyagia ri basota utumathira macio ma ngari. Sasa huyu anakudai pesa ngapi? So on Sunday after alikujia gari nilipelekwa Kamkunji police station. Askari OCS kusikiliza story yangu Jumio alikuwa anadai 160. Huyo msichana aliitwa na OCS after alishika gari following day. Kuitwa akaulizwa na OCS, Jumio niliandika statement. OCS akamuuliza ni pesa ngapi huyo anakudai? Akasema 160. Akasema lakini ndugu yangu anasema kuna pesa zingine alikuwa amenikopesha. OCS akamwambia kama kuna pesa zingine atoe evidence. Huyo akupatia 160 yako mbadilishie logbook. Msichana
I think kuna venye walienda wakaongea na maaskari, sasa story ikakuwa imebadilishwa tena. Usiweza kasema hao ndio wenye gari, anafaa kurelease gari. Nikaenda nikatafuta, nikapatiwa lawyer na Kagoni. Lawyer kukuja akapata huyo msichana hapo. Akamuuliza pesa ya gari ni ngapi unaona dai pesa ya gari, akasema bado 160. Lawyer akamwambia nikupatie hizo pesa sasa hiyo badilisha logbook. Akasema ndugu yake huyu mke anasema kuna pesa zingine. Lawyer akamwambia atume message. Amtume message sasa aseme ni pesa, yani aonyeshe kuna pesa zingine alituma kwa message ama ni zilikuwa za nini. Hawaku respond tangu hiyo siku. Newe no horo. Mauru ni manyitanaga muno muno. Wapere tutikaruzi focus. Twena wairimu na thibitari. Na tukwenda wakari twathia muone. Sure. Na amuhoere. Na nitukwenda mbeca tondu kuma riria twainita milioni iri no igari thutha wa wacira ndamenyete ni cigana. Iyo ni number 1. Number 2 ni ati riu wacira ndari na ngari ona ko nitukuhukune gukugia njira yoria ekumiona ki watho ri iri mutaratara rumirwo ri no wega ukimenya ati wacira kina masaibu mariko na rimwe amga thina no hey dindo cio thithiranagira hamwe maguta gitunguru ino yona mugate uria hakagwo blue band ri ugwana kuria kwake kana kuria gutari kwake wakagana kuria kwake rimwe maundu ni mokanagira ukona tari kiundu kingi muno no tukienda ku plead na mundu ucio niwe mundu ucio wateithirie wacira tumunya ati nikio kana kigwaga ruga no tumuri ati no ikirega na guteithia wa niwe kire wega and we appreciate nginyagia thiri ucio no riu ri ningi haha ri nduga ngari ndukoe na tondu akona uthiri ri wacira ni akugia gacira aikurihe akucokeria mbeca ciaku tondu no amuteithiriria kuri handu hegitagwo ni you are right yes ona haha ri kimunyitire ni ngwenda gukinyia hau so ni no gutungiuga nigetha wacira akiote gucokaniria githii mawira ma akirwa mamu wao na maundu mothe ni mekwagira riu ri tuthie tukare wakaritu ndukiririkania ndu ofa nirathirire no tikuga mundu ndangihingura ona riu account na tikuga mundu ati ona koroga next year ndugiambiriria riu na ngwiraga andu aya othe wona tugiakira group nene matiokite na 30% hamwe marihaga okahora riu ukiona tugithiiri ni thutha gucokaniria 30% yake you are right so mundu wothe raturira ikorwo ina itanya ria gwaka ni ihoya ria kuria gukorwo giaka no hingure construction account na namba tukuheaga hu ya 0729506506 nigetha wambirie rugendo rwaku rwa kuigira na muci na twikira twikura no wambiririe usave ro kahora riri ringi wakora mbeca ni cigana ona mwiku ni igire thabari ndayambagia na ikinya rimwe na wambiririe no tambiririe matingi kihanana so witikira take advantage of the season nigetha na wambie thabari ya kuigira na muci gwaku hu 0729506506 nigetha uhoro cio korwo imwega na andu mayukitie buy and build muno tondu ni urona ni wahuthirio we mbere ya mundu oragia ati riu tubeca tundina tundi ndakigura kieri ndacoka riu gwetha 30% ngaruta nako no riu ekoni ukona icio wina cio cia kugura kia no ikurugamirire maundu meru ungenda kindu kinini tondu ngene makiyukitie na turamera mirango itu ni mehingure metikire guka nigetha tunyitanire muno makiria so namba no yo turakunengere metikire kwa nigetha wambirie thabari na maundu mothe no meko memega sijui kama washira kuna watu wana kusupport. Mimi ningeshukuru sana kwa watu wametusupport na kuambia Mungu awazidishie na awabariki sana na maombi pia asanteni sana kwa maombi so that's nice Jimmy tuthie no bwana tathogithia waci yucio nete riu nake riu ri yana ngora cia rimu Itugotu turia twa tene uyu ni gutaruka kana rihuhirio mwana kione mwago
Thank you very much. Jesu akamuturi-inĩ one gwa kũingĩrĩra tondũ gũkũ rũgongo nĩ kũhinge. No nginya agerere ngoro. No kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ na maũndũ mothe no megũkĩagĩra, and we wish you the best atĩ Macharia maũndũ maku mothe nĩ mekwage. All those people mũkoretwo mũgĩsupport Macharia, mũtikanoe gũthiĩ na mbere na kũmũsupport, kũmwarĩria, gũthiĩ na mbere ũkorwo mũkĩrĩikara mũkĩmwaragĩria. It is very healthy na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Number 2 nĩ kwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Wakaritũ gũtuĩka available. Jimmy nĩ ũĩ ararĩ na ũhiki no hiki otho hiki nĩ ragĩthire mũthenya wa ira rĩ ũndũ ũcio nĩ ũramũkuĩte mũno but gwĩtĩkĩra gũ save time na gwĩtĩkĩra gũka rĩ nĩ kũgeria mũno and we don't take it for granted. Koguo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũgakĩone ũhoro ũcio. House number 4. House number 4. Thank you, Makofi. On behalf of house number 5, Helen in America, I'm receiving an Ameda in 3, 2, 1, Makofi. House number 6. Thank you. Naila. On behalf of Anna Coffee, Anna Canada, on behalf of Anne, in 3, 2, 1, let's celebrate her. Receiving on behalf of house number 8. House number 8. Receiving on behalf of house number 9. In 3, 2, 1. Karehe durale. Toirio. Ehe. Ehe. Rĩu Wakaritũ gaka na mũndũ waku akiuga wĩna mĩto ya gũka kũmũgeithia ũkĩone ũrĩa arathondekwo arĩ haha arĩria mũndũ waku Airimu ũkĩmwĩre ũrĩa ũraigua. Arauga ũkebangĩte na kanyamũ tene akũrehera kanyamũ kanini nĩkwo arohora agwethere. Nĩ ũrathondekirwo na maĩ nĩ mararutirwo?
kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ nĩ thakame. Thakame nĩyo ndĩrenda gwĩkĩrwo. Wachira nĩyo marenda ũmarehe. Thakame. Okay. Yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩũmenyete nĩ ngurubu ĩrĩkũ? Njĩre kĩni Wachira nĩyo ĩ. Arabu ndeka mbere. Ndeka thakame rĩ. Noguo rĩu ngũthiĩ kũruta. Okay. Okay. Gakaritũ, ũkwĩra mũndũ waku atĩa? Agĩtiga wakĩmũhoera. Wachira nĩakwĩra nĩtuonanaga. Tũtindaga nake. Wachira mararĩ gwakwa. Marokĩte. Maronana. Kawacenjirio wodi? Ĩrĩa wodi ĩrĩa ĩngĩ ũrarĩ nĩ ũracenjirio? Okay. Rĩu gũtigarĩte ũrerwo atĩa nĩ ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte na nĩnjaje resort cia Eldoret. Nĩ irendekana? Ndagĩtarĩ nĩarenda nĩgetha hote kũrora nĩye arore nĩarenda gũciona. Rĩu tũrageragia na Wachira ngamwĩra ndere Macharia thikũ ithatũ. Gaka nĩ gaku. Gaku kau. Gĩanjĩra ndathimwo. Okay, ndathimwo mũno nĩ karĩa wathũkũmĩte kana? Gĩatiga harĩ wĩra ũrĩa tũrathiĩ. Nĩtũrathiĩ riki. Ũtakĩrĩte Wairimũ ũtakĩũĩ ndũmwĩre kwĩna ũhiki. Nĩtũrathiĩ riki wa Felicia wa Mwai. Ndauga ndĩyũmĩrĩrie njũke ona ngĩtahĩkaga. Nĩũgũcokeria nĩũkũhona. No nĩtarĩhe. Ndagĩtarĩ rĩu nĩarenda icio cia kĩnjabithia cio. Nĩarenda icio cia. No ũngĩ ũngĩcigĩra, no ũngĩ ũngĩkorwo arĩ nacio? Kuhĩrĩria ũgeithie Wairimũ haha nĩatambũrũkia guoko akũgeithie. Kana ũkĩhaũka haha. Nageithie Felicia mwana wacio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ yani rĩu wĩ hakuhĩ na ithuĩ. Tondũ okorwo nĩ kamwana karĩa gĩkuoya nĩgekũyũria atĩrĩrĩ Macharia arega kũgĩa. Macharia nĩanjĩrĩte e Uganda, nĩarathiĩte wĩra Uganda. Rĩu hihi mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩgĩthiĩ no Ngaitha wa Wachira. Mũndũ no kũgĩra na gũtũma. Citũmwo na gũkũ nĩ ticio irendekana. No kũgĩra kũu thibitarĩ. Tũkũgeria kũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Macharia tondũ ararĩ Uganda, ararĩ wĩra na kũu Uganda nĩkuo arathiĩte. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩgĩra no Ithe wa Wachira na ithuĩ itakĩrĩ o kũrĩa. No amenye kana document icio ndikanone tondũ Wachira ndamwandĩkithirie handũ. Alafu rĩ agĩcoka akĩhũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ahũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ akamwĩra, akĩra ndagĩtarĩ ndarahĩci kana maũndũ mau. Nona rĩu ndagĩtarĩ akĩrakara. Hau ndiũĩ kana rĩu no agĩrĩre. Okay. Gakaritũ,
Ndũkĩhoere mũndũ waku ĩ, ndũkĩrũgame ũkĩhoere mũndũ waku ndũkũremwo nĩ kũrũgama ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Ũkuuga atĩa? Na kana nĩ gũkĩona Wairimũ? Mĩto nĩ yathira? Ya kũmwona nahona oke akũgeithie na kũrĩa. Na kũrĩa mũciĩ na akĩone rĩu mũciĩ nĩ wanenehire. Ĩĩ ũkĩra korũgame haha hakuhĩ nake ũmũhoere. Ũkĩmwĩre Taitũ nĩ ũraneirwo. Taitũ nĩ ndareheirwo na ngĩkena twana nĩ twokire. Mwanake nĩ okire Wachira. Gũtirĩ mbara. No kũhoya tũkũhoya. Mũnyite guoko ũkĩmũhoera. Thengiũ nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki. Twarana na mwana ũyũ mũthamaki nĩ kĩũmbe gĩaku mũthamaki. Ũkũũria ũguo nĩ ũndũ waku Ngai. Ona rĩu arĩ haha no ũramũrũmbũria mũthamaki. Ona ndawa iria aranyua mũthamaki nĩ ũgũcirathima mũthamaki. Nĩ njũkire ũngĩtahĩkaga mũthamaki. Ndauga njũke ndĩmuone mũthamaki. Twarana nake mũthamaki. Ona gĩikaro gĩake Mwathani twarane nake Mwathani nĩ ũndũ waku Ngai. Tũteithie Mwathani tũkire na Kagoni marĩ gũkũ Mwathani. Twarana na Kagoni mũthamaki. Twarane na Wairimũ mũthamaki. Na mũiga moko-inĩ maku mũthamaki. Ũtwarane nake. Nĩ ndaregana na Shaitani ũrĩa ũngĩtonya thĩinĩ wake wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Thank you. Nĩ biũ? Nĩ waiganĩra rĩu? Ndaiganĩra. Rĩu na ithe ndegũkĩhona? Nĩ akũhona. Na arĩ kũrĩa gũkĩmwagĩrĩire? Akaritũ kahe kaũndũ ũnyitĩtie nĩ mũrathimĩte biũ. Nĩ mũrathimĩte biũ? Nĩ mũrathimĩte biũ. Nĩ handũ itakũrathimĩte nĩ ngũhoire. Mwĩrĩ ona kanitha nĩ ũrathiĩte? Ona kanitha nĩ ndĩrathire na ndĩrakiria maru. Nĩ ũrahoerwo na nĩ tũreka thoko nĩ ũndũ wa mbeca iria wendirie. Sawa sawa. Ĩkĩ ũguo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Kora gĩcokithĩtio gĩcokio ũrĩa gũcokagio. Ndiye njauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na arokumio. Yes Jimmy,
Gũkũ nĩ KU. Gũkũ nĩ Kenyatta University Referral and Teaching and Referral. Teaching and Referral Hospital. Na ndĩrenda gũkwĩra thibitarĩ ĩno nĩ theru. Na nĩ wega ku appreciate wĩra mũrute handũ. Ũyũ thibitarĩ nĩ theru. Thibitarĩ hana mũkawa na actually mĩkawa nĩyo mĩingĩ tarĩu nĩ nguonete Renana restaurant. Afu ũgacoka gwĩkwo landscaping ũgathakara. Ũgakĩrĩte ũguo Promito mekaga. Gĩthemba gĩkĩ mũciĩ ũgathakara. Site planning. Ũkona handũ. Nake wakaritwo ĩtĩkĩra kuma oro kũrĩa Gaturi. Njugire njũke tondũ nĩarecokagia mũno atanyonete. Okay, one mũndũ wake. Gũkũ gwĩtagwo rĩrĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩno? Ĩtagwo Kenyatta University. Ta tũcokere hamwe nĩgetha ũngĩũkĩũrio nĩ mũndũ ona ũkĩririkane. Kenyatta University Teaching and Referral. Teaching and Referral Hospital. Kenyatta University. Tũrĩ hamwe. Nĩndaigua. Kenyatta University. Ũgarũrũke rĩu gweta Kenyatta na Gĩkũyũ. Kenyatta University na Gĩkũyũ. Rĩu rĩ gũkũ nĩ Kenyatta na nĩwĩkire wega Wakaritũ. Nĩwĩkire wega, nĩaraugire Wakaritũ nĩaraugire nĩakwenda gũka kuona mũirĩtu wake tondũ onake nĩaraiguaga Mĩtũ na nĩaraiguaga Wairimũ nĩaramũrĩrĩria na Wairimũ nĩarauga nĩonetwo nĩ andũ arĩa angĩ. Onetwo nĩ mwana wa nyina no nĩtaramuonete rĩu nĩ tondũ agĩthira. Okay. Ona ũrarĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha rĩrĩ Wakaritũ oke nĩgetha arathime mwana wake. Tondũ ningĩ kĩrathimo kĩa nyina nĩkĩohoraga maũndũ. By the way, kwĩ mĩrimũ ĩkoragwo yohanĩtio na maũndũ ma mũciĩ tiguo? Tarĩu Wakaritũ kũrathima Wairimũ rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũmuohorania na maũndũ mangĩ. Nĩgetha rĩu kũrĩa ahone Ngai amũteithie ahone. Ngai amũteithie ahone. Na angĩkorwo kwĩragwo atĩrĩrĩ in fact andũ mũrimũ waku rĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ mũrimũ waku wethwo ndũroneka ndawa. Ndawa itiraũhonia. Either mũrimũ ũcio eragwo acoke na mũciĩ. Nĩoĩ. Nĩwakĩigua rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũũru ndĩhoete ndĩrathiĩ ndĩrakĩria maruta nitha-inĩ na mũtungatĩri aramenya nĩtũreka thoko ndiramũnengera iratathi rĩa mbeca iria ciĩtĩtio cia mũrimũ. Ona kaingĩ kũrĩ andũ maranjĩraga maratathi ngamaroria na ngatwara maratathi ma mũrimũ ũyũ nĩgetha heo kanyamũ. No igua already nĩambĩtie gũbanga thoko ya gwetha mbeca cia mwana wake. Cia Wairimũ. Wamwona hana atĩa? We ti mũũru no ndũĩ mũndũ warĩ thibitarĩ ndakĩagaga kũhe njogu. Gũthukio nĩ mũrimũ. Nĩwamenya kũrĩa arwarĩte? Rĩu hakũmenya kũrĩa arwarĩte ndatigĩrĩire nĩ nyondo. Okay, no rĩu ndakĩrĩ kũrĩa gũkĩagĩrĩire? Arĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Nĩ atĩ ũngĩenda hihi gũkiuga? Na nĩamũnengera kagĩna areigĩire. Ndamũnengera kanyamũ ndĩramũigĩire. Ndamũhe merĩ. Mwana no nyina. Na nĩkĩo twĩraga nĩ wendo mũnene mũno. Nĩ wendo mũnene mũno mũno. Tondũ kĩrĩa arĩ nakĩo. Kaĩ tũtaraikarĩte na rĩrĩ na wa mũhu rĩ no tũraikarĩte nake ihinda inene mũno. Na nĩũĩ kĩrĩa ararĩa na kĩrĩa aranyua no niĩ. No indo ciake ciothe agĩũka kũrĩkĩrĩria araigire kĩrĩa gĩgũtigara kĩrengerwo kĩbotho wakwa. Ndũrĩ handũ ũrokagĩra we ũrarĩ ũteithio-inĩ. Koguo rĩ nyina wa mũndũ nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ na agĩkorwo wĩna mũciari wĩho muoyo. Ciana igoka ciake rĩ kaitũ ikoneka rĩ na ndianegenire rĩ nĩ kĩama. Ndwanegenire? Ndianegenire. Ndendo kuona kũu nĩ kũgeria kũnene mũno Jimmy. That's for sure. All right. Nĩwakena? Ndakena na ndauga nĩ wega mũno na kũmuona rĩ mũkĩte mũgatuma thutha wa Gracia rĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na ningĩ kuona Wairimũ ndaigua ndacokwo nĩ thayũ. So rĩu kinya harĩa tũkinyĩte kũ Jimmy ha Wairimũ?
Rĩu Wairimũ rĩ arĩ na procedures igĩrĩ arekwo. Ĩmwe nĩ ya hema yararutagwo no nĩ akĩrutĩtwo na macini ĩrakĩeherio. No ndagĩtarĩ nĩ arenda he riboti ingĩ arenda gwĩtia iria thondekagwo kũrĩa nacio Eldoret na cioneke. Monday nĩ arutirwo kanyamũ ka biopsy ya nda yake nĩgetha karorwo nako nĩkĩ thĩna nĩkĩ part ĩyo. Nĩ ũkũririkana tũkoretwo tũgĩthondeka breast yake nĩ yarionekaga yarĩ na some cells. Rĩu ararorwo nda nĩgetha yoneke nayo ũrĩa ihana tondũ nĩ akoretwo na ruo rũingĩ mũno. Rĩu nĩgetha ĩrorwo nĩkĩ kĩngĩtũma nayo nda ĩra complain na ngwĩciria results icio ikauma next week. Okay. So no tũgũthiĩ na mbere na kũ request mahoya kuma kũrĩ andũ. O tũgũtuga maita maingĩ mũno mũrimũ ti mũndũ wendaga mũndũ mũrimũ mũkore. Na rĩu rĩ tutiendaga mendaga rĩrĩ Jimmy gũkenerera mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩona ũru. Ithuĩ tũrendaga family ĩno ĩkarĩkia wega. Ũguo rĩu marathi marĩkĩtie wega. Atĩ rĩu wa Karitũ na mũirĩtu wake ũrĩa ũramũtindaga magĩtindĩkana me hamwe. Na rĩu twĩ mbara-inĩ ĩmwe ya kũhũrana na mũrimũ tũrĩ ithuothe. Na nĩ ndaiguire ũkiuga kaũndũ no kĩraeroreria atĩrĩrĩ rĩu arĩa marahĩtanĩtie nĩ aya na nĩ maiguithanĩtie. We ũngĩtigwo ũngĩgua ũrarũgama mwena. Na it has a great teaching teachings even biblical atĩ ti wega gũkaraga gũkuĩte maũndũ maingĩ. Thiĩ ũkĩrekagia maũndũ tarĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha he mũndũ wamũhĩtĩirie mĩaka 30 years ago na ũndũ ũcio rĩ ũtũraga ngoro-inĩ yake. Ona gũtikĩrĩ andũ maragĩcaba mũno nĩ ũndũ wake tondũ rĩu kũrĩ andũ angĩ mũno amthiĩte amenete no marakara make ona ti moyo na ndoyo nake ti moyo ni mũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa ndanageria tau nĩ ndenda kũgeria gũkũincaitio mbere mũndũ ũkarega. Ngona rĩmwe no ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũcio na mũndũ ũcio ndĩrakwĩra ti wega. Tondũ niĩ nĩ ndĩyandĩkĩire ndikenda gũkorwo na rumu ya kũmena. Weherie rũmena. Akĩrĩ mũrigo mũnene mũno. Nĩ mũrigo mũnene mũno gũtũra ũkuĩte mũndũ ngoro-inĩ yaku. Ũkuĩte mũndũ. Atĩ nĩ wamenire ng'ania ũkĩũndũ ũkuage ũririkana wokĩra ũkaririkana ng'ania wa Karitũ ndĩmũthũire mũno wokĩra ũkaririkana. Ndũkũhota gũthiĩ rũgendo. So ũguo it's such a great teaching atĩrĩrĩ mũndũ wothe tarĩ mũtumia ũyũ ndangĩenda mwana wake one thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ona angĩkorwo thũ yaku ndũngĩenda ĩrware nĩ mwana wĩciarĩire. So nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno even ona andũ arĩa makoretwo magĩtũ support thĩinĩ wa process ĩno ya gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na paybill ĩrĩ o haha ya Wachira ĩrĩ o haha tũthiĩ na mbere na ũndũ angĩteithĩrĩria etĩkĩre gwĩka ũguo. So tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Na rĩu wa Karitũ rĩu rĩ tũmũrekererie ndagakĩrũgame mũno athiĩ kũrĩa kwao. Athiĩ kũrĩa einũkĩre ũguo no mũthuri na gĩtahĩka mũno. So you can imagine wa Karitũ gũ sacrifice gwĩtĩkĩra gũkũ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno. Wamenya ũrĩa barabara cimũtwaraga na maũndũ marĩa mothe akoragwo akĩgerera. So we thank God atĩ maũndũ mothe no maragĩra na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Nĩ tũcokagia ngatho. We are always grateful nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra gũthiĩ na mbere na kũrũgama na family ĩno gũthiĩ na mbere na kũmahoera. Na tũraikara tukiugaga nĩ atĩ Ngai nĩ arehaga family ĩmwe nĩgetha andũ aingĩ mũno merute nayo. O mũciĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ Wairimũ wakuo. O kũndũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ gĩethagwo. So all of us we are here tũgĩthoma na maũndũ macio mothe na tũgacokia ngatho cia mwanya. Ndonire mũndũ akomentĩte akoiga atĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ atĩ Ngai athurire mũtumia ũmwe thĩinĩ wa gĩcagi kĩmwe fulani nĩgetha abundithie thĩ yothe ũhoro wĩgiĩ kwendana na ũrĩa Ngai ekaga maũndũ ma kũgegania. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ njũĩ maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Wagĩthiĩ kũrĩa Gaturi rĩ ũkĩgeithia Simba na mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua ũmere ũrarĩ Nairobi. Akaritũ no ngari ĩtagia sawa. Thank you. Nĩ ũtahĩkire mũno ũgĩũka? Mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ wagĩrĩte? Kĩinũke wega ũthiĩ wega. Arĩ harĩa Felicia. Ũthiĩ wega. Haya, thank you so much Jimmy. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra is a great sacrifice.
na ndio kana ni mweroreri mamenyaga no thu tirabatara gukumenyithia mũndũ nĩ igaga ũguo tondũ rĩmwe is a great sacrifice gũtigĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ matuĩka magũkorwo maikinyania tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno so maũndũ nĩ mega na no tũgũgĩthiĩ tũgĩkenaga mũno nĩ tondũ wa ũguo gũgĩthiĩte tarĩu no mwakĩre mũndũ institution ta ĩno ĩni mũndũ tarĩu tĩũkũrĩ na idea ya gwaka thukuru ũkĩrĩ mũndũ tũrakĩra cukuru kũrĩa Karen thukuru a school ndigũgũtwara kuo twenda gũthiathie ndigũgũtwara kuo mũthenya ũmwe yes a school na menye twĩna Sukari Heights yes no tũrathiĩ Royal Heights Sukari kũrĩa mwena wa Sukari na no ũguo tugaga just ũguo na maũndũ magĩũka magĩcenjia gũkũ ũguo ona tũtikwenda tigĩrĩrwo na thutha take advantage of the season tarĩ twĩna ofa tũhetwo gũkũ ũhũre thimũ 0729506506 wĩgĩre na mwaka oro nawe mwaka wa Wairimũ na family yao magĩcokanĩrĩra onawe gwaku gũcokanĩrĩre kwagĩre maũndũ maku mothe makorwo me mega Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka na hena mũndũ aranjĩrire nĩ arakenio nĩ product ĩno ya buy and build aranjĩra he handũ onete kĩea ona kĩea nĩ ũka gwa Promito mũnyitithanie arute 30% mwambĩrĩrie kumwakĩra so tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu tunawapenda sana Ngai amũrathime nĩ wega I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms.
Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena? Yes. Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Yes. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yanu iko mzuri, nyumba ni smart, hata ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first, the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ ũrutĩte mwega nĩkĩ gĩa gũkenia mũno. Let's begin from there. Oje to matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega mĩrango rĩ nĩ mĩega thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.